be upstanding and observe a minute of silence. Mũnini wa President William Ruto nĩ arũgamĩtie mĩhang'o ya kũmatha kura mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩguo gũcakaya gĩkuũ gĩa President Mwai Kibaki, ũrĩa agathĩrĩirie ta mũtongoria wataũkĩtwo wega ciĩgiĩ ũhoro wa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. From this forum, where we are discussing the economy of our country, we pay tribute to our third president, President Mwai Kibaki, an outstanding economist, a man who has distinguished himself with a great legacy that he has left behind. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga nake agathĩrĩirie Kibaki ta mũtongoria warĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atongoria angĩ, na makĩria arĩa marutire wĩra nake, kũrĩa ohwo amũganĩte kumana na wĩrutanĩri wake harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Mwai Kibaki is one of the freedom fighters of our country. He has served this country for many years with diligence, with fortitude, with honesty and transparency. Nake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte nĩ arerahĩra gũkorwo nĩonire kanya ga kũrutithania wĩra na Kibaki, na makĩria arĩ ta mũnini wake kwa ihinda rĩa mĩaka 5, tondũ nĩ ahotire gũthoma maũndũ maingĩ kumana na motaro marĩa Kibaki amũheaga. Is an iconic father figure in this nation. I had the singular privilege of serving a full 5 years as his vice president. And I can tell you, there are very few leaders, even within the African continent, with a spirit of selflessness and singular sense of purpose and service to his people more than Mwai Kibaki. Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party, nake agathĩrĩirie Kibaki kumana na wĩrutanĩri wake harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tũkũrũmĩrĩra mũno mũno na maũndũ makoniĩ ũthii na mbere, ũhũri wa biacara, ũthondeki wa infrastructure cia mĩthemba yothe kũringana na ũrĩa Kibaki atuonetie, na mũno mũno arĩa twĩ thĩinĩ wa twĩna nafasi ya kũrũmĩrĩra Vision 2030. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi nake acakaĩte gĩkuũ gĩa Kibaki, akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũndũ wa bata ũrĩa wanyitire itemi inene harĩ gũteithĩrĩria kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũrĩa Akenya marerahĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. An outstanding Kenyan who participated in the struggle to liberate this country in the very early days from the yoke of colonialism, a politician who then stood very firm and laid the foundation for the economic fruits that Kenya is experiencing today. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Charity Ngilu nake augĩte rĩtwa rĩa Kibaki rĩtikanariganĩra kumana na wĩra ũrĩa arutĩire bũrũri wa Kenya, na makĩria kuona atĩ arĩ mwari wa mbere wa gũteithĩrĩria bũrũri kũhĩmbĩria ciama nyingĩ cia ũteti handũ ha gũkorwo na kĩama kĩmwe tu. Was a person who we remember as having spearheaded and navigated this country from single party state to a multi-party state, having become the president, third president of the Republic of Kenya. Kũringana na atongoria aya, ngumo ya Kibaki no ĩgũthiĩ na mbere gũtamba, kuona ona ũmũthĩ Akenya no marathiĩ na mbere gũkenerera wĩra ũrĩa arutire wa gũkũria bũrũri ta gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ na marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.